Blue ĩrĩa ndagĩa nayo nene ĩ blue. Blue ya wendo. Niĩ ona hatiarĩ marũa makwa, by the way. No niĩ tondũ ndarĩ day school rĩ, ngathiĩ ngakora the neighboring school yarĩ hau hĩtũkĩanda rĩ, nĩ kwarĩ na sports, kwarĩ na games, so niĩ ndathire ngĩkĩra burana. Ndendete gũthiĩ kwĩrorera mũbira mũno, so niĩ ndathire ngĩoya burana, ngĩthiĩ ngĩingĩra kũu. So ĩ tondũ gwakĩrĩ na cukuru ingĩ, no rĩu imũndũ iria nyingĩ rĩ, nĩ cia njũĩ nĩ ũndũ wa Kagonye. So rĩu airĩtu arĩa marĩ a cukuru ĩyo na nĩ makĩrĩ na andũ mandĩkagĩra marũa cukuru itũ rĩ, makĩoya makĩandĩka marũa maingĩ no magĩikia mbahaca-inĩ kĩ ĩmwe. Rĩu niĩ ngĩthiĩ rũcinĩ rĩ, I was kind of late. Ngĩthiĩ rĩu mũndũ akuaga kabuku kamwe na mũnyore ũyũ. Mwarimũ agĩthiĩ akĩhihahinya ũũ, "Eh, na ni nini hii unaleta? Eh, it's like you are smuggling things to the borders." Akĩhihinya hinyo. Agĩcomora mbahaca ndĩrĩ na rĩtwa. Marũa mandĩkĩtwo rĩu tũirĩtu twandĩkĩte marũa maingĩ, tũgaikia thĩinĩ, tũgaikia thĩinĩ, tũgaikia thĩinĩ. Rĩu niĩ wona ndathiĩ rĩ, nĩ ngũtumũra distribute kũrĩ ene. Oh, we nĩwe warĩ poster hĩndĩ ĩyo. Rĩu niĩ nĩ niĩ poster. Rĩu nawe ndakũrehera marũa rĩ, ũgakĩharĩria ũkĩngũrĩra kamũgate kuota, kaumaga ciringi 10. Rĩu niĩ ũgakĩhe gakũmi nĩ ũndũ wa delivery. Rĩu rĩ, hendi akĩoya marũa agĩthiĩ namo wabici agĩthoma, agĩthoma. Aya, nĩ agũgũtunya. Ĩĩ, nĩ akĩndunya tondũ ndaramenya nĩ ndũ ĩyo. Ndahota gũkorwo nĩ ndawa. Rĩu no korwo nĩ ndawa ndwarĩte. Agĩthiĩ agĩthoma, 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 agĩthoma. Mũkũrino. Rĩu niĩ naniĩ nĩ ndoĩ nĩ amandĩkĩirwo, so ndathiĩ nĩ ndatangathire ngũri kwanja, ndacitangathire harĩa mbere maa nĩ ndĩranetwo marũa manyu na nĩ mahaijakĩrwo kũrĩa ngĩti-inĩ. Rĩu inyuĩ rĩ, mũthake kinyinyi tondũ thaa ici Kĩrĩa gĩkũripũka. Thaa ici mũmenye ngũri ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa. Rĩu nĩ nacio ciaugire atĩa? Ithuĩ tũgũthiĩ tũkane tondũ we already ũrĩ mũnyite rĩ, we ũma na ngũ Na ngũri. Uma na ngũri. So rĩu niĩ ndathire ici cietwo ikiuga, "Mimi sijui, hata sijawahi jua mtu kama huyo. Niĩ ndirĩ ndandĩkĩra mũndũ marũa." Niĩ karwĩmbo nĩ ũrĩa ũrarutĩte kĩ ararutĩte marũa macio kũ. So rĩu rĩ, niĩ naniĩ rĩ, ngiuma na ngũri ngiuga nĩ acio ndiũĩ kana nĩ moĩ, no niĩ mũndũ ũrĩa njũĩ rĩ, nĩ airĩtu. So kanda igĩ Igĩeheria. Cikĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu ona inyuĩ tondũ nĩ inyuĩ mũrandĩkĩirwo rĩ, harĩ ũndũ ũmwe mũgwĩka, nĩ mũkwandĩkĩra airĩtu acio reply na mũkũmera ũrĩa nguga. Andĩka ũũ, "I am still a student. Let me first complete my my school." education. Ciothe ikĩandĩka ũguo. Niĩ ngĩciria ũhoro nĩ wathira. Marũa magĩtumwo magĩkĩrwo mbahaca karwĩmbo. Tika mũrigo. Marũa maya nĩ ũkuoya ũcokie Reply. No rĩu ũgũcokia through the principal. Nĩgetha ũkinyie ndũkae gũkorwo nĩ ũgũkũrĩra njĩra. Mathimũ ti marĩa mo kĩhũrwo. "Hi, hello, madam principal. Your girls have decided to marry my boys, but my boys have written a reply to them, so I want the letters to come, plus those that were written to my boys and the replies, so that you can take them back to the senders." I am sending Karwebo. The guy who has been used as a poster here. I'm sending through the same means. Okura. Okuria. Hi, Madam Principal. Secretary. Oh, the secretary. Nĩ oi. Rĩu nĩ kwamba kũnitorment. "What do you want?" "I want to see the principal." Hĩndĩ ĩyo gathũngũ gatikĩrĩ o fine tuned. "I want to see the principal." "You want? Yes. Which school do you come from? You come from Kagonye. And you want to see the principal?" "See, may I see the principal? May I see?" "No, go outside, knock, come again." Haya. Ui, wĩna ka uniform. Eh, mani. Hi. Excuse me, madam. "May I see the principal?" "You don't start greeting people. Haya. Kagonye students, how indisciplined are you? Can you go out and come?" I don't know ndakinya gĩ gwĩ principal. "Good afternoon. May I see the principal?" "Yes, that way now. Why do you want to see the principal?" Kisumu kina Ndiũĩ. Kina evaporate yothe. Kĩ ngoro-inĩ no gĩtirauma. The teacher, my principal, you have a principal. The Kagonye, Kagonye head. Kagonye secondary principal. Secondary. Has sent me to, there is a burden here. Ena kamũrigo. Ndĩna kamũrigo. I have a burden here. There is a burden here. I want to give her, want to give her a burden. Rĩu twagĩthoma kabuku karĩa getagwo Burden. Rĩu niĩ ndethiĩtwo rĩngĩ rĩa kamũrigo ndaneo ngĩaga. There is a burden here. I want to give. Okay. Nake toga thimũ. There is a boy from Kagonye we want to see. Okay. To come in. Principal agĩthiĩ akĩoya marũa arĩa othe mandĩkĩte rĩ, akĩandĩka marĩtwa, akĩandĩka marĩtwa na irathi ciao, kĩnjĩra, "See, you know each other." Can Go you to their classes, And call them here. Mani ũnjĩre ndiũĩ form 1 wĩna kũ, ndiũĩ form 4 wĩna kũ. Aja. Na nĩ cukuru ya ngaoci, no niĩ kĩmwana ndĩrorũra kũu ngĩringaringa na arimũ marĩ irathi na magĩthomithia. Kanyatha. Rĩu twĩna mũbuto. Ah, mũbuto. Twĩ secondary ithuĩ twathomaga mĩbuto. "Excuse me, teacher." Mwarimũ akamba akandora, "What?" What are you doing here? Rĩu nĩ thukuru ya ngaoci mani na rĩu Ndĩragera gũkũ. na maũndũ mothe magĩrĩire Boy. gũthirĩra wabici. You boy, what do you want to see? I've been sent by principal to call Agnes Waja. Why? Ngambia karugana. You see, I have her burden. I have carried her burden here. Tona kũrĩkia gwĩta airĩtu acio mani na ndathiĩte ta thaa 4, ndarĩkagia kũmongania othe thaa 8, tũgĩthiĩ gwa principal. Twathiĩ gwa principal rĩ, magĩkĩrwo marũa mao nĩ macokio. Reply haha. Makĩrwo nĩ macokio marũa, magĩgĩthoma. Rĩu marĩ hau othe magĩthoma, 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 mambire kũrio kana nĩ manjũĩ, makiuga ĩ. Magĩkĩũrio, "Did you give him a letters?" "Yes, no, yes. Don't, yes, we gave." Okay, gũtikĩrĩ mũndũ wandĩkĩte atĩ mĩtugo mĩũru kana kĩ. Marĩ o ma ũrĩa ngwendete, mũrathoma kũu kwanyu. Ndĩrambici gũkuona. Twarĩki nĩ ũgoka mathako. Ũgoka rĩ. Kwĩna funky, tũgacemania o tũndũ twa kawaida o twa ma high school students. So hatiarĩ atĩ extreme atĩ ũngiuga ũndũ wakĩrĩ mũũru, atĩ ta wa drugs kana kĩ. So what happened, magĩkĩrwo, "Now have you received the reply?" Akĩrĩ principal agĩkĩmera, "Rĩu na inyuĩ mũcokie muge ona inyuĩ nĩ mwetĩkĩra nĩ mũkona na mwarĩkia mathomo." O principal nĩ nĩathomi nĩambire gũthoma. Rĩu hĩndĩ ĩno ndĩreta airĩtu rĩ, ithe nake ndagĩtigirwo agĩgĩthoma Oh, marũa no, na reply ciamo waneo kabandeni mani ngĩambatia. Wona kuma hĩndĩ ĩyo niĩ ũngĩanengerire kĩndũ kĩngĩ ndware thukuru tiga ikorobia, avocado only, kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa ndĩndetĩkĩra gũkua, tondũ niĩ kaba ũhe ihera rĩingĩ rĩothe. No ti gũkua Ah, burden. no ndingĩenda kũigua burden ta ĩyo. Ceceni hakuhĩ nawe.